Garigagwo ureko Gariaga hakuingerera Gyokako Agera nginya Uriago shingimana Nanyoe kugarura Nyaguga ikara wega. Aya ucio tagwo Mose Worshipper rwimbo rwitagwo Ngai uyu rwimbo rwega. Aya na ndu rwatambirira tabarira ya kera hwaini wa muthi ni Health Thursday. Muthi tumurika maundu megie ugima wa mwiri na nitutuyikite gukorwo na ndagitari Anne Nyokabi wa Kamunge ari guku nigetha tuteithiririe kumenya maundu matiganite megie ruo ruria andu aingi magumagirwo ni ruo haha raini ino ya ngingo na ciande-ini. Hihi ni undu wa gukorwo ni wikaraga wabici-ini muno, hihi wi muhuthiri wa computer, hihi wi muhuthiri wa thimu muno, andu a TikTok muno matiaga mathina ta macio, ona kana hihi waya gukorwo ni arthritis kana mathina mangi magikorwo hihi maumanite na maso ciaku gukorwo cina thina. Tondu ni ndiri ndagitari Kamunge ni agututariria maundu macio. Gordon, tondu ndagitari ari guku ri ndera turikani na uhoro wa cheza nigetha twamunyita ugeni ri tuthie guthie tondu andu reke ngwire ta ithu tuikaraga wabici mena mathina maingi ngwire ni tuikaraga mathaa maingi muigua ngingo tehurireirwo micumari to tariu ngucia tuingirie guku o thaa 8 tutire tutinekite thaa 4 cia tuku ni mathaa maingi muno mundu ehandite ikarite thi ndakwira tukwiro kana turi amwe andu aria makoragwo mari thina-ini ucio muno wa kugumirwo ni ruo rwa ngingo ni agutwira no mbere nene ri eke andu mathi haria ha cheza ndakonda mera umuthi ndenda mathuko methe kindu tutirenda guikara na thina no muthiri beca itironeka na raithi uguo na tondu ni thaa 4:30 tukihura ndagika ingi makiria ndagika ingi 30 eke tuciara frame 30 andu igana rimwe ni moko mamekirite ciringi 1000 thiini wa wallet cio cia cheza andu kuma namba imwe nginya namba igana rimwe andu maheo 1000 nigetha mahote guthii na mbere na gucheza mundu eyethere na tikuga ati tondu ni wahotana ndura qualify kuheo 1000 we urathaka gutiri mundu uthakaga ati ndakae kuria aca ona gutiri mundu ena mbia cia guitanga gutiri ni ona ni to ni thaka haha ri ihuthira ciringi cia 99 thakaga nigetha win uhotane ini nawe waneo ngiri tikuga ati ndungithaka ona wanengerwo ciringi 1000 no uthake no tuke muhotani o wa kawaida ici no cia guku appreciate we muthaki ugie na mbeca cia guthaka ona ugie na motivation ya guthaka na waga gukorwo category-ini yo ya kuheo 1000 tondu either ukiuma na baigana guthi na iguru ri tikuga ati ndungithaka aca igana riu wina rio ri rikio kugwa cheza waya gwikorwo ukihotana kanyamu na mundu areka ati urathi kure gwa star 770 hash ni namba huthu muno ona ndungibatara kumiandika handu ni nyamu ni namba ureciria offhead wahinya uguo ri ugukora mithako itatu kana mithemba itatu ya mithako kwina cheza aviator acio ni andu agatege kwina cheza sport ni uhoro wa kuratha ati anga Man U marathaka nao anga PSG anga marathaka na maumirira ma mithako teyo hena cheza box ino cheza box ni ndimitane ya layman mundu toyo uhoro wa mathako ni undu wa andu aria mekuria no ni wendaga guthaka mithako ya betting no ndi uhoro wa no thakaga nao no wina gikombe kia EPL anga kia UEFA Champions do maundu macio mothe ndu ni kä ureheirwo cheza box tondu cheza box ri uthiaga waingira kuria gwa cheza box ukuraga mathanduku matatu mathanduku macio mana ri na ithanduku ria mbere ria keri ria gatatu na ria kana macio mana meri mamo mena mbeca meri matirio nake nona tondu ndungikirwo mothe ni tondu muthako no nginya uthimo meciria maku ni AI ithake nawe na no nginya ithake na mathabu maku kuria andu moi gwika mathabu muno na tondu ona AI no thomithitio na wandu itiguo ukaingira haria ugathaka na AI ugacagura gathanduku kamwe wona uria kahana ri ukamenya either wa mix na ki kana no wahotana taru ni no joe takejoe na bainya kegwe ithanduku ria mwico biu haya warikia kupiki ithanduku riria urenda urareherwo M-Pesa wikire pini warikia gwikira pini cheza makarenga ciringi 99 riu ni ureheririo riri andu ingi ni maruga irareka 24 ni cia transactions ni cia nyiha tondu ni cia nyiha kuma igana nginya 99 uguo transaction fee ni yanyiha kuma 24 nginya ciringi 6 so warikia gwikira pini yaku
ugucoka riu ni ugucokerio message kana no wahota kana watigia haigana atia uhotana. Ungikorwo no wambiriria process iyo ucoke urege gwikira pin utumagiro message ya you almost won. Watigaria hanini uhotane tondu box iyo wa ukuwete ri na nunekira pin ri yuma na mbia cigana ona taru ino damis ya yuma na 84 na magana mana yuma na 63 na magana matatu so kondari ari ndukiona ningia kinuka nogo ni kuga atiriri aikondo no yathaka na ndonari ndi na favoritism nirakuonia mbeca harire ni bahati yaku ta muthikiriria na muthaki orore otaru ni gwikirite box 4 no mbeca ciuma box 1 na box 2 so ndathaka ringi njikire box 1 kana box 2 ri niki kugiria nyuruki kindu kingi tondu nyamwe ira operate ni AI ti mundu ni machine cithomithitio uria cigwika atia cikota guikarania na andu tondu hau niho turi by the thikũ ici maundu maingi marekwo ni AI nyamwe ireto machine learning kamithomithia kwina kothi icio cia machine learning irathomithia AI guikarania na andu kiumbe na ningi ni undu wa mundu uria wi kuria matura-ini ri we utari na thimu ya smartphone ri we utari na airtime thini wa thimu yaku ri wacheza ndurabatara airtime ona kana thimu ya smartphone we ni hure tu *770 hash either urathaka cheza aviator either urathaka cheza sport ona kana urathaka cheza box ndurabatara kindu urabatara na to uguo tu ona wangikorwo ni wagerera moritu ni wona hihi ni watuma message ndi na coka kana ni watuma message ndi na coka uri okwiraga ndurahuthira airtime ni urahura namba 0800 000 770 iyo ni toll free na ndugakorwo wina nduru thimu-ini yaku ura 0800 000 770 andu a cheza nimeguteithia na magutariria ona nimegutariria uria ungithaka ungigena kaugi ga guthaka no itondu uhote ku interact na AI itondu ni yarakitera famithako eno ini riu ri ni undu andu aria mendete kumbukia tutegeri tumareheire kindu kiretwo Cheza Aviator na Cheza Aviator ndugubatara bundles ona kana thimu ya smartphone thini wa thimu ya smartphone guthaka ukuhura tu *770 hash we option 1 ya Cheza Aviator wigirire ciringi 100 guthie na iguru na mbeca iria we ukuigirira agikorwo ni ciringi 100 agikorwo ni ciringi 500 agikorwo ni ciringi 1000 urahurirwo maita o nginyagia haria gategege gukinya na kuria ngiambata muno makiria ni maita 1000 gia kiria wigiriire aiko kugira ciringi 100 gatege kambate o nginyagia maita 1000 ukuhurirwo maita ciringi 100 na maita 1000 ungihura mathabu mau ni kuona anja ya kwiroka mbeca cigana koguo kirio gwika no kuhura *770 hash we option 1 ya Cheza Aviator na warikia gatege garikia kuhutia aria gekuhutia karikia kurugamira aria gekurugama mbeca iria we ukuigiriire cirahurwo maita meri o nginyagia maita 1000 na ningi ni undu wa andu aria mendete mubira wa maguru kwina Cheza Sport wahura *770 hash option ya mbere ni Cheza Aviator option ya keri ni Cheza Sport haria Cheza Sport hena option 4 option ya mbere ni quick bet single bet multi bet na jackpot ha quick bet system ino ya cheza iragucagurira mibira iria irathakwo rugura mathaa 24 uguo ni kuwa mibira iria guthakwo kuma riu o nginyagia muthenya wa rucio o ithaa tariri igugucagurira igwethera odds iria njega igwethera choices iria njega muno thini wa mibira riu ndugacoke guthi kuragia ng'ani ati Arsenal iria athakite na kinari ciokire atia utinde ukiingira thini wa Google ku search ku deep search kuria kuhuragira mugure wa atia mugure ukiuragia gwathire atia we tondu we muthathauri wa mibira ureciria atia maundu mau mothe ri riu ni tukwehereirie wahura hari *770 hash option 2 ya Cheza Sport na option 1 ya quick bet ukaigira ciringi 100 maundu maku magabangura kwagirire ni system ya Cheza ningi hena kindu kingi gitagwo single bet single bet ri we uraigirira ciringi 100 guthie na iguru system ya Cheza igagucagurira beti imwe tu hane ha beti imwe iria njega muno makiria igagucagurira mubira ucio rathie na mbere kwa ihinda riri ni gukugia na yellow card mubira ucio ngigathira half ya mbere ri ni gukona bao no kuingiria bao yo
euko under 1.5 over 1.5 kana euko goal maundu maya mothe totida hakuhe nginya kwire no kuguru actually maundu macio mothe ri hakuhe tondu ni AI tha icio ngithi wikire hare ha wikire Google wikire AI ri iguku deep search ra maundu maria mothe we ukwenda nu iraingira ho igeka analysis yo yothe wekire urabatara ri no kuigira ciringi kana rimwe no hure *770# we option ya cheza we option ya single bet igucagurire mubira uria urathaka kuringana na ihinda riu we uragirira na muturire ni kuriski ngwire kuigirira muturire ni kuigirira koroti kuriskire tigino ka thathi kuigirira ko ithu twi haha na nditurare na turaigirira ndakwira itondu ni twenda kuongerera kanya kiria wina kio eni riu ri hena kindu kingi gitako multibet ri we wi mugari okuwa ngora kugira ciringi 2,000 hotana ciringi milioni cigana 2 ni itwa riaku we mwene koguo ri hari ciringi icio 2,000 ri ugenie muga ngore kugira ciringi 2,000 hotana milioni 2 kuringana na milioni icio 2 ri urenda ri irathi gacagura ni odds cigana cingihotana ciringi milioni 2 koguo igucagura mibira iria ikuiganira muigano uria ungihotana wa ciringi cigana koguo riu ndugubatara maundu mo magutinda ugicambua uretona andu na maratathi maraihu uguo tari kigeranio urekana warikirie thukuru maundu macio mothe ri twi digital thiku ici wethi hare ha multibet ucagure ngoda kugira ciringi 5,000 hotane milioni 10 ni itwa riaku iya igucagurira maundu mau mothe na mibira iyo yothe we ukwenda kuigirira ya mwisho ahari ugire ciringi milioni igana rimwe ungikate we mwene no munyona gukurike riu ri ndigikainuka na nduma we ungira ciringi milioni igana rimwe ri nduthi hare ha *770# we option 2 ya cheza sport we option 4 ya jackpot haya nginyagia ciringi milioni igana rimwe no racihotana na kuma ciringi igana rimwe guthie na iguru iri igucagurire mibira 17 mibira no 17 ri we no igucagurire ungire mibira 10 taru ungibahatisha tha ici uigirire no ya jackpot ure mibira 17 we ni twakunengera ciringi milioni igana na iriago ni ndano cigaruriire muturire rona andu mana ria ciringi milioni 200 kiurauga we ciana rio ni undu utuire kuo ungiaga kugwira ciringi milioni igana rimwe ri ndugwire mibira 13 guthie na iguru wamukire mamilioni ma mbeca hena ici cietagwo bonuses ungire mibira 13 guthie na iguru nginyagia mibira 17 ukuria bonuses cia mamilioni ma mbeca koguo ni kuga atiriri gwa cheza ndukuma moko matheri amona cheza box ri age kuria ri ndakigire thabu-ini ria ndore igana rimwe acokerio ciringi 2,000 cigana 1,000 good nini thank you muno riu ri ndiamenya kana ira ni irathondekirwo iriku ino maiki no ira tukuigua tera ndagitari ambege thimukiriria haro ndagitari hi wiko muno ni njega mururi kurungara karibu sana ndagitari asante sana muthikiriria no choke omwira niki tora ithu tirenda kugweta tutienda kugweta muno maritwa ma mirimu tutihota kumagweta wega umageithie choke omere munyugunyugu uyu kana guhana no akuhe wite mutotonyi ni guonete tari araiha muno uyu guonete tari mugongo wa mucukani by the ndagitari mundu akona munyamu uyu wothe tabo mere ni munyamu uri kurari nidu marona na kamera the human spine nejaragia muno horo wa the munyiginyigi so ino niyo itagwo the skeleton ya munyiginyigi kana ire itagwo human spine ruo no wa muthuri kana wa mutumia to jigwa ne ngurani ugane ha ngurani difference ne haha utu kana haha cia deine no haha tugaga he pelvic bone mahindi majikariro ri au neho difference no kamutingo kari andu aingi maugaga ni maraturwo ni haha magiikara thi niko getagwo the coccygeus okay tukuheire matuha bogeithie muthikiriria kimwiraga marito mako ona nyundo no nginya muko mu familia na kiria ndagika nakio tondu andu aingi mekunyona na kindu ta giki andu aingi meciragia ndi murogi aca ni gia kuruta magongona ni gia kuruta magongona so muthikiriria wa Inoro FM kana radio ndakugeithio tuku wa muthe ritwa uria njugaga ritwa riakwa ndiri ndacenjia ndagitari Anyo Kabi wa Kamunge
ngoragwo ndi ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ arĩa twĩtagwo orthopedic clinicians. So Jeff Ogo wanjĩra rĩ mwĩna Gordon rĩ ndoka kwaria ũhoro wa gũturwo gwa ciande, ngingo na moko. Turutaga topic kũringana na ũrĩa tuona kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Kuma ndarĩ haha Geoffrey nĩ ndanyitana na kana nĩ ndona arwaru aingĩ mũno mena mathĩna ma ngingo-inĩ, mathĩna ma ciande, magathiĩ nginya kũrĩa moko-inĩ. And that gave me the reason ya gũka gũthomithia ũhoro wa gũturwo nĩ makano, ciande na gũturwo nĩ ngingo o hamwe na gũturwo nĩ moko kana kũganda kwa moko. Jeff, kũringana na mbica yakwa rĩ, na arwaru arĩa marokaga thibitarĩ-inĩ kĩũria kĩrĩa mambaga kũnjũria ndarwarire nĩkĩ ciande, nduragwo nĩkĩ ngingo. Ũtukũ wa mũthĩ andũ arĩa tũrarĩria rĩ nĩ andũ arĩa makuaga mĩrigo mĩritũ ta arĩa twĩtaga akua. Tũrarĩria andũ a nduthi arĩa matindaga makĩrũgarũga bara na nduthi. Tũrarĩria andũ arĩa matindaga maikarĩte maobici-inĩ ta niĩ nawe, na andũ arĩa magĩte ici maratũthikĩrĩria matarona toro nĩ gũturwo, na mũndũ ratũthikĩrĩria akomeire gĩtĩ gĩa sofa set, ngingo ĩ harĩa igũrũ handũ akome flat. Andũ acio othe ndagweta rĩ nĩ candidate kana nĩ makagĩa thĩna ũyũ ndĩraria ũhoro waguo ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Thĩinĩ wa ngingo itũ rĩ, ngingo nĩyo ĩkoragwo supported ĩrĩa twĩtaga kĩongo. Kĩongo nĩkĩo twĩtaga the head. Function ya ngingo nĩ kũnyita mahĩndĩ marĩa twĩtaga ma the cervical spine, mahĩndĩ ma ngingo-inĩ. Mahĩndĩ mau makoragwo me mũgwanja, na nĩkĩo wonaga tũngĩhũrwo mbica rĩ ndagĩtarĩ augaga C1, C2, C3 all the way to C7. C ĩno ĩkoragwo ĩkĩrepresent ĩrĩa twĩtagwo the cervical spine. Okay? Auga mahĩndĩ mau makoragwo me mũgwanja. Mũnyiginyigi witũ ngĩrora ũguo hana rĩ, wĩna mahĩndĩ mau ndĩraria ũhoro wamo, gũkũ nĩ na nda-inĩ kana na gũkũ front, na gũkũ nakuo nĩ kũrĩa tugaga na thutha, the posterior region of our back, okay? Nĩ na gũkũ thutha. So twaria ũhoro wa mahĩndĩ ma ngingo-inĩ nĩ maya mũgwanja me haha ũguo, na nĩmo mathondekaga ĩrĩa twĩtaga ngingo. Koguo nyama iria ciothe ikoragwo ikĩrĩte thĩinĩ wa ciande ciothe ikoragwo inyitĩtwo nĩ mahĩndĩ maya. Mahĩndĩ mau matikoragwo manyitanĩte ta ihĩndĩ rĩmwe, nĩ hakoragwo na tũnyamũ twĩtaga the two disc tũrĩa tũkoragwo nĩtuo tũnyitĩte gũkũ gatagatĩ. Function ya disc thĩinĩ wa ngingo rĩ ikoragwo ihana ta shock absorber, nĩ ikoragwo igĩteithia kĩndũ twĩtaga flexion, extension ya ngingo yaku, na nĩkĩo hotaga gũthiĩ right left ũgatwara ngingo yaku mbere na ũkamĩcokia thutha. Na noho tũkoragwo nĩ ĩrĩa twĩtaga nerves ici cia yeru mũrona haha. Tũcomokete hau tũhana mĩnyongoro nĩcio nerves. Icio nĩcio ciĩtagwo nerves, ciumĩte thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the spinal cord. Na nja mũgongo wa mũndũ ũkoragwo hana ũguo? Ũkoragwo hana ũguo, no ngĩrora mahĩndĩ mau matihanaine. Ona kĩrĩa gĩatũma ngorwo ndĩ curious mũno rĩ, nĩ njiguaga mũndũ gwĩtuĩka mũndũ angĩhĩnja nĩ hinyagwo nĩ mahĩndĩ make. Nĩ hinyagwo nĩ mahĩndĩ, kana wongĩhutia mũndũ mũhĩnju rĩ nĩ ũkũhutia tũhĩndĩ tũu. Ũguo ũkoragwo atĩ no ũhũre kĩrĩa baruta ngita. Ũũ nĩguo rĩu makoragwo mahana. So nĩ kũrĩ nyama iria ikoragwo ikomeire mahĩndĩ maya, tũciĩtaga the support muscles cia mahĩndĩ maya. Ũguo mũndũ ekũhĩnja rĩ no agĩaga mathĩna ma mahĩndĩ tondũ nĩ ehererwo nĩ nyama iria ikoragwo ikĩmanyita. One, nĩ matuĩka exposed. Two, nyama nĩ inyitagĩrĩra mahĩndĩ maya. Ũguo nyama ciehera rĩ mahĩndĩ nĩ maga kĩndũ gĩa gũcinyitĩra, koguo rĩu akanjia kũigua ruo. Going straight to our topic here ũmũthĩ rĩ, tauga nĩ kũrĩ andũ arĩa specifically tũrarĩria ũmũthĩ. He mũndũ ũtindaga tu aratindwo akĩnogora nĩ ũrĩa anogire gũkũ ciande, aikara akaroria ngingo mwena ũyũ, akoya moko igũrũ, nĩ ũrĩa araigua kĩndũ twĩtaga shoulder fatigue kana ngingo nĩ ĩratura. Now nĩ ndariri irĩkũ ikoragwo igĩkuonia wĩna thĩna wa ngingo ĩrĩa tũreta the cervical spine? One, nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo dizziness, kũigua thiũrũra. Mũndũ ũyũ aikarĩte thĩ agĩthiĩ gũkĩra rĩ, andũ aingĩ tũkĩraga of course tũinamĩte kidogo nĩgetha tũkĩre. Ainama hanini akanjia kũigua thiũrũra.
okay thiurura ni rehagwo ni maundu maingi no thiurura ria ndiraria horo wayo ri nino akaigua ha maitho-ini ni tahagia na thina angikorwo ngingo-ini ina thina. Number 2 ni maiguaga kindu gitagwo posterior headaches kana occipital headache, kiongo kiramurira haha thutha wa matu maku haria mathiite makahutia na haha thutha ri makaigua makirio ni kiongo giki ri aikara thi ri akitulia kiongo kiu gigatulia, ajia guthie kiongo kiu gikanjia kumuria, niyo twitaga posterior headaches kana iria tugaga occipital headaches. Akajia kurio ni kiongo kiu akurio ni kiongo niki thiini wa munyiginyo witu ri ukoragwo nyitithanitie the brain na iria twitaga spinal cord na guku kianda. Koguo ria twagia na muscles iragucia ngingo iria ri kana disc ni ihihinyetwo ri brain itu niyo etwikaga affected, riu akanjia kuigua ta thiurura na kurio ni kiongo. Okay. Number 3 ni maigua kindu twitagwo ruo thiini wa ngingo. Jeff Dieka wana koma ugakomera piro arafu githie gukira kiroko ri ngingo yaku ndirahota gutan tugaga neck stiffness. Tugire ngingo eno ina muscles several, in fact tugaga anatomically ikoragwo ire triangles of muscles, ikoragwo iformete ta triangle. So muscle mwe ngigucio ri kuringana na uria urakomete ri ni uguturwo ni ngingo. Ndanona mundu arorite ngingo ndikane kurwara kane uguo gukoma uru ukona aregarura utarobot aregarura muri wothe ta robot. Hau ni kuonania hena muscle emwe itari flexible. Muscles ciagwo ni gukorwo ikigucuka, and that's why nikio rahota gutan ngingo yaku right, front, left, all those angles, tondu ngingo nyama icio ri ni flexible, itinyitanite ni irekanitie. No inginyitana na ikunyitana riu ungikorwo ni ukomeite uru mundu ukomeire piro ya muhihinya ni eguturwo ni ngingo na akaremwo ni kumigarura, tukagia na kindu gitagwo muscle stiffness kana neck stiffness. Ria muico ni akugia nginya ruo ngingo yothe na ruo ru ni ruguthie nginya makano-ini. Jeff no makano ni nako makano ni na guku thutha ngingo na guku thutha guka nginya ciande-ini gukirania nginya ciande-ini. Muscles iria ikoragwo ciumite ngingo ri tugaga point of origin ni thiine wa ngingo yaku haha below the head igaikuruka nginya guku the thoracic region tunyamu tuturona. Na nikiorona bisheno yako gwejukire nayo spine ino yako ari jugire mahindi maya matihanaine. Ungirora mahindi mahaha githuri-ini ri ni gukoma makomete ni maslantite na mama haha mugongo marugamite sharp na no mama ngingo-ini ni sharp. Okay, so tuga muscles iria ciumite thiini wa ngingo-ini ri ciumaga haha ngingo-ini igoka igakomera makano na thutha. Nikiorona mahindi maya makomete na nerve ici nacio igakoma. Okay, so twagia thina wa muscles cia ngingo ri ruo ru ruturithagia ngingo rugaikuruka nginya guku githuri na thutha, reke huthiritwa githuri na thutha. Iyo niyo twitaga referring pain. Koguo mundu no oke thibitari akiugaga araturwo ni githuri na guku thutha, atumia maugaga na guku thutha ndirohera bra no ndiraturwo ni ngingo. Ni ndamera muscles cia ngingo ciumite haria ngingo-ini kiongo thi igaikuruka guku githuri-ini, so no iturire guku githuri na thutha haha twohagira bra kana no iturire ngingo-ini. So ndagitari angikwira hurwo mbica ya ngingo nginya githuri-ri ena gitumi arenda kuona muscles icio ri no ikorwo ikomeirwo. Now once our muscles are affected, nerve citu ihutukire kuria thiini in the spinal cord ikaumira ikaingira into the vertebra ikaingira thiini wa muscles. So muscles ciagia na thina ri nerve nacio nicio igiaga thina, riu tukanjia kugia thina ungi wa kuganda numbness. So atiri ndagitari hindi no muscles cia nyitana ri ni kuonania ni hinyagwo na nerves, ni kuhihinya nerves. Okay, tondu ni ciagia na kindu twitaga tension
masotension ta kumagara na tuga nerve citå ciä kårä a thä-inä a good example moko maku gå mahana karamu gaka gakwa kangä korwo ke moko-inä rä hihinye moko makwa rä neo rä u nä o tå reta masotension rä definitely the ndä ahihinya karamu na karamu nä mo tå raheana example ya nerve citå so the next thing that is affected when we get masotension nä numbness so nä oka nä tondå nerve nayo nä eka atä a nä atuä ya gå komerwo now he må ndå kaga thä-inä wa thibitarä araturwo nä moko gåkå ciara-inä kana moko andå aingä moä rä u nä gåkå nä tuge kuma hatwo hagä ra tha nginya å gåkå ciara-inä nä kuo araturwo akauga nginya nä araganda rĩu ara-expect yoka ngũhũra mbica cia gũkũ onaga ndamwĩra tũthiĩ tũhũrwo mbica ya ngingo gĩtũmi nĩkĩ tugire the same nerves icio ũrona rĩ ciumĩte gũkũ ngingo-inĩ igoka igathiĩra kĩande-inĩ igoka igathiĩra nyama ĩno tũthecaga cindano ya guoko haha twĩtaga hetagwo atĩa na gĩkũyũ gĩcoka-inĩ igaikũrũka guoko nginya kũrĩa ciara-inĩ so cingĩhihinyĩrwo haha ngingo-inĩ rĩ agandaga moko akaigua moko nĩ ta maratheca thecwo angĩ nao makaigua moko nĩ ta maraheha angĩ nao maiguaga moko nĩ ta maratambwo nĩ indo matarona Dariri ciothe ithatũ cionanagia hena thĩna wa nerve ĩkomeirwo harĩa ngingo-inĩ kana haha kĩande-inĩ na nĩcio irĩkũ kũganda akaigua tara theca thecwo akaigua tara tambwo nĩ indo atarona na kũheha kwa moko maundu mau matatũ makoragwo magĩtuonania twĩna thĩna wake wa nerves icio ciĩ hau matindaga magĩka atĩ makĩnogora kũgandũra ciara nĩkuo rĩu ndĩraria ũhoro wakuo ũkaigua nĩ kũgandire kana nĩ gũtuĩkire stiff so ũraigua kwenda kũgandũra nĩgetha kũgandũke so ũguo nĩguo tuonaga mathĩna mau ma nerves magĩthiĩ na mbere good nĩ maita maigana Gordon hau maita merĩ nĩ tũgũthiĩte nayo rĩmwe wamwĩra ndagĩtarĩ ĩkĩte atĩrĩ ĩno rĩ nĩ nĩ ũrenda kũgweta nĩ ũrenda kũgweta nĩ sawa kĩmĩgwetange na ihenya wamwĩra ndagĩtarĩ ĩkĩte atĩ rĩu rĩ thibitarĩ wa St Peter Nan kũrĩa Rwaka nĩ maramũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 9 mweri wa gatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na woka gũkũ nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura gwa thakame kũgerera matũ na maniũrũ kũng'orota ngaĩ kũhingana kwa maniũrũ kũhingana kwa mũmero na thĩna wa matũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 150 620 koguo nĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa St Peter Nan Rwaka nĩ maramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi Jumamothi ĩno ya tarĩki 9 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũgathimwo ũrigiti wa mĩrimũ ta kura gwa thakame kũgerera matũ na maniũrũ kũng'orota ngaĩ kũhingana kwa maniũrũ kũhingana kwa mũmero na thĩna wa matũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra 0722 150 620 good ndagĩtarĩ o hau tũgũtigĩrĩire tuma ũhoro wa kũganda numbness maso hiyo ngiuma maso burning sensation na angĩ kũheha moko angĩ nao nĩ kũigua makĩheha ngũragia rĩu aya magandũraga ciara ũguo icio no sign imwe cia kuonania moko marĩa mena thĩna so moko maitũ nĩ makoragwo na iria twĩtaga the joints so joint icio ingĩkorwo ina stiffness ageragia gũtinda agĩka atĩa akĩgandũra alright koguo ti normal gũtinda ũkĩgandagandũra cioko ciaku kana gũtinda ũkĩinia ciande ciaku harĩ ona thĩna ũronania kũgamba kũu cigambaga rĩ kũgamba kũu gũtirĩ na thĩna ti kũgathũka igathũkaga no kũgathũka igathũkaga tonduga one thing nĩ irakorwo ina kĩndũ gĩtagwo stiffness thĩinĩ wa joint ĩrĩa na mũndũ ũramenyerete kũgandũra ciara ciake ũguo no iraihe gũkĩra cia kawaida kũraiha itingĩraiha kũraiha itikũraiha aya rĩu ndĩrenda tũrore rĩrĩ mathĩna marĩa mokaga harĩa ngingo-inĩ makaya gũgatũreherera ndariri ici twaria nacio iria iratũma tũgoka thibitarĩ na njugaga atĩrĩrĩ Jeff andũ metĩkĩtie nĩ arwaru angĩkorwo nĩ araigua ruo
Dariri ya ruo tiyo ikoragwo ikionania wina murimu thiini wa mwiri waku muno muno ria tugaga ta mathina ma mahindi. Kuganda ni dariri ya kuonania wina thina wa mahindi kana wina thina wa nyama ciaku kana wina thina wa nerves. Gukorwo kigwa ni urahia mwiri kana nenda kana niku kuhia ku tiga gweterera atiriri uri nyitwo ni ruo. Dariri icio twari uhoro wacio ri ni njiganu cia gugutwara wone thi ndagitari tene nigetha murimu ukamenyeka tene ugathondekwo tari stage ria tugaga chronic stage. Now dreda turore riri tugire turauga andu taria maratuthikiria ni andu aria agukua mirigo miritu kana tandu aria mathiaga thiini wa gym makoya iria tugaga weights nditu ni maroka mathibitari mena mathina mau. What happens nigetha riu ngingo ikanjia gutura kanjia kuganda moko kuganda ngingo-ini kana ngingo ikanjia gukorwo stiff. Tugire ngingo itu ina kindu kiretwo mahindi na nimo twitaga the cervical spine bones. Ni tugire hena disc iria iratuma ngingo eno itwike flexible. Ni tugire twina nerves na ni tugire twina iria ciitagwo muscles. Icio ni indo inya. And apart from muscles ni kuri nginya tendons and ligaments thiini wa ngingo itu. Tugiga kinya riu kugia thuo ri kuigwa kuganda ri nikiguthiaga. Diski citu ni igeaga na mathina na thina wambaga kwanjia kuma kwi mahindi tondu tugaga disk ikoragwo igatagati wa mahindi koguo he ihindi ri iguru na he ihindi ria kianda na nikio tugaga disk ni mago as per the vertebrae. So tugaga C1 C2 so C1 ni cervical 1 C2 ni cervical 2 so disk yo igatagati wa cio ri tukamita C1 C2 so twathie gwe C2 C3 tramini yo i hau kianda niguo ifuatanite. So mahindi maya tureta C magigia mathina ri na mathina ni ta mariku kuhutha kwa mahindi a condition twitaga osteoporosis kura kwa minerals thiini wa mahindi na minerals iria ituthondekagira mahindi ri it's like calcium phosphorus magnesium etc ni cio ituthondekagira mahindi. Mahindi mau mangiura minerals icio ri tugaga loss of minerals thiini wa mahindi ri ni kuhutha mahuthaga na nimo maya kaka kena osteoporosis atire kena tumarima mogu exactly kara kena osteoporosis ri nigetha wone ri ni ta haha can you see this story marima so thiini wa kuhura bica cia x-ray ri bica niyo iretwonia kana mundu ucio na kaundu kau tureta kura kwa minerals tondu ihindi ri wari hura rikoragwo ri whitish thiini wa film ire ya bica ya x-ray so nironania ni riurite minerals. So ihindi riothe ria mwiri kana ni ria ngingo kana ni ria moko kana ni riaku ringiura minerals ni rihuthaga. Alright, ligatuika very soft and very brittle. Koguo soft means ni rirahomboya oko thiini wa nyama. Brittle means no riunike. Nikio wonaga maybe mundu ni agwa hanini akaunika aguthotu ni kindu kinini a small pressure kana force ikauna ihindi riake kuonania ni very brittle na ni very soft. So dauga mahindi maria mangingo-ini ri the same thing ni mahuthaga mahuthari makagituhihinyira our nerve. That is one na tuga thina ucio ni condition twitaga osteoporosis very common hari atumia makinya the age of menopause. Jeff Adored maratuthikiriria tha ici ri mwina Gordon ri ni andu akuru atumia akuru athuri akuru a maitu nio makoragwo me candidate a mathina maya. So to mahura bicari ukona mahindi mau mahana white da wita ndagitari gukamira thiuthimiro the following minerals tonekana mahindi mau mariokuo. So kuhutha kwa mahindi mau tuga mahindi mau mahutha matwikaga soft and brittle maganjia riu kuhihinyana. So mahihinyana makoraga riu iria twitaga the disc nayo ikahihinywo ikanyiha na ore turathi tukurite ri disk citu ciothe ri no ithiaga inyihite in size. Disk ni tutu twa gatagati tu disk ni tuturona tuhana tukirathi kana tuhana ta tumayo. Structure ira tukoragwo tumbite ri ni kanyamu ngihihinya koguo ni kahomboyaga Nitaga shock absorber. Nigacokanagira na gakambata depending na the pressure ire urekira. Na thiini nigakoragwo na mai kana iria twitaga
fluid. Okay, no synovial kana synovial ni ya maru maita synovial ni ya maru no thiini wa kadiski gaka ri ni gakoragwo na mai. Okay, so uri urathio kurite ri mai maria ni manyihaga. Okay, condition twitaga degeneration kana desiccation. So egaita mai mau yageita mai ri thindi akenyiha yanyiha ri it bulges out kana mahindi maya makanjia kuhutania tukagia nginya arthritis of these joints chitagwo the facet joints. Tondu ha yanyihira ri riu ni atiga gucanduicho wega ni mahindi maria so no yume no icomokeja na yacomoka ri tugaga herniation bulging maundu mau mothe kiria ikoraga ni iria twitaga the canal kana iria itagwo the spinal nerve roots. So ikiru tukanjia kuigua pain, numbness. Maundu maya ndiraria nigetha murwaru athi thibitari ri agakorwo akimenya njagirwo ni gwikwo uthuthurio riku. Ti kuga ndiraturwo ni kiande ukandikirwo pain killer no thionywe ni wagirirwo ni kuria ciare kana ke karuma gaka thiwe thugue thina ucio ni uguthira. Nikio ndiratitiria maundu maya. Tondu ndirona mundu aroka akanjira nduire thondekagwo ti ati ndagitari ndirathiaga thibitari no akuonia kiria aranyua ri they are all pain killers kana iria twitaga muscle relaxants. So that is not treatment. Now tuthi another thing what will happen thino wa mahindi maito tugathi guturwo riu nginya ni ngingo. Na wathie ona watariria hau ri mundu urenda namba yaku ni egugwetha person na gathina ni umuhe no utukana uri kimahe tukirike ni turi mahe makirikiriria. Now toga mahindi makahutha tukagia na kindu gitagwo bone atrophy makanyiho namo. Koguo riu ukona atiriri mundu uyu okorwo ni muraihu ta gondo ni ugwe muraihu ri handu wa ku walk upright eguthi na maguru arugamite ceni ni agwikonja riu agekonja ngingo. Okay, aina mia ngingo riu ni kuonania mahindi maria ni magire hinya nyama iria nyitaga ngingo ni ciagire hinya akainamia ngingo akana ta sunflower uria yarikia gukura uria eguaga. So ngingo yake kahana sunflower ekaguo riu ningi riu ekwanjia kugucia ki mahindi muscles kana nyama iria twitire cia makano riu akagia na severe pain na no ho thiurure iriukira. So guka gwa thibitari nikio tuhuraga mbica icio ciothe gwakinya ni kumuthondeka nikiekagwo physiotherapy oneke na muscle spasm na ni tugradeaga muscle spasm kunyitana kwa nyama iria ni tugradeaga tugakwira wina mild muscle spasm severe muscle spasm nigetha tukamenya ni ugutwarwo kwa physiotherapy ni ugwikithio exercise ukuheo dawa iriko etc. Kiuria atere ndagitari tu disk tuturi ni tukuraga ringi ka twathira ni twathira gathira ni gathira. So what do you do na ne gathira ni okay kingi disk ino yathira ri uguo ni kuga ethire kundu guothe ni maguru ni ku iyo ni yetagwo arthritis. Aya tucoke thutha disk ici tikoragwo kundu kungi tiga the spine koguo itire maruine tukoragwo na kindu twitaga synovial na iria twitaga the cartilage. Now disk ino ethiraga atia tugire atiriri disk ino ri ikoragwo itaga kirathi na thiini ni hakoragwo na kindu gitagwo the nucleus iria koragwo ina tumai thiini. Guthira kwa disk ino ni take iria twitaga degeneration ya hihinyo ni guitaitaga mai maria maria tugire me thiini condition iyo tumitaga desiccation. Na gukura guthie nyihite ri ni ta ni kunyihe nyihaga ma understand tariu anekira tari nginya gathira haria ndira ini ukona akaya kali ona nigia nginya karima riu ugo niguo ndirario horo wa disk ino ugo uri guthie kurite ukuthitie mirigo miritu ugeikaraga in bad posture ona wethiraga tatari uri ethiraga haria sleepers no atire ndagitari. Yes, buricio nigia na thina wa mahindi totaru ri tothi jamburi ri wa ukire nduna ai handu ina thina kindi ni kiumu biu ndigiona burio no nguru
kana nä ithuä tuikaraga mä ikarä re mä ru no rä u mbå ri ndähota kwä yaria onacio no igä aga mathä ndä kä ndona mbå ri ä na kä rä a veterinary doctors nio mangä å ka gå twä ra but as any human I mean living thing with in the category ä rä a twätaga vertebrae thä tire imå nyigä nyigä onagio noguo no å gä aga na degeneration no rä ta rä u tuge for example Gordon nä angä thä na wa må gongo rä kana nä tondå nä å ndå å gå tå tindaga gå kå rä nä å kuona å cio å rä a arathiä rä kuona må ndå å yå mogoko nä mo no mbå ri ndukona ona ä kä rå garå kuu nä kä nä å ndå tatindanagia na mbå ri ä yo ona ikona mawatho amathai mangä arä a matindaga na mbå ri from morning to evening nä mekå rora makona mbå ri ä rä a nä ĩrathua mbå ri ä rä a nä ĩrakururia må gongo mbå ri onacio no irwaraga no igue ta rä u ithuä twagä a mathä na ma mahä ndä tå roa tå nyue tåreja mbå ri tå kanyua thubu atä rä he må ndå kwenda namba må he namba nä getha rä rä harä å rä a å ngä korwo agä cå ngai na må ndå å ngä korwo akä enda kå ria ta må hiå okay namba yakwa nä 0721902613 ndä macokerere rä ngä 0721902613 nyokabi wa kamuge ndagĩtarĩ good må ndå å cio rä u mathä na macio arauga ndangä hota kå maria haha rä reke gwethe na njä ra ĩngĩ na Gordon he må ndå nake å ranjä ra njokere namba yo ya cheza nä 0800 0000770 na ndå rarä ha nä toll free 0800 we å rathikä rä ria wandä 000 kana 03 mũgwanja mũgwanja na kĩbũgũ kana kĩbũgũ inyanya kĩbũgũ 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 kana ibũgũ ithatũ mũgwanja kĩbũgũ mũgwanja mũgwanja kĩbũgũ 0800 0000770 harĩ ũngĩ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ tacokera namba ĩyo ya aibona Munga nĩ namba ĩrĩkũ mũndũ arahũthĩra kũruta mbeca icio cia cheza hatirĩ namba ya thimũ ũrahũthĩra kũruta ũrathiĩ harĩa star 770 hash warĩkia kũingĩra ũguo rĩ nĩ ũgũthiĩ harĩa option 5 tondũ option 1 nĩ gũkorwo ina ya cheza aviator option 2 nĩ cheza sports option 3 nĩ cheza box option 4 rĩ nĩ deposit uthi harĩa option 5 nĩyo ina withdraw ũguo ũroria nĩ namba ĩrĩkũ ũkũhinya star 770 hash uthi option 5 urute mbeca icio kuma wallet-inĩ ya cheza cingĩre wallet-inĩ yaku ya M-Pesa rĩu rĩ haha rĩ hena kĩũria ndatũmĩrwo nĩ mũndũ aroria atĩrĩrĩ nĩ ũrigiti ũrĩkũ mwega mũno makĩria wa osteoporosis harĩ arwaru a cancer patients arĩa me rungu rwa ndawa ya letrozole kĩũria kĩngĩ ĩnĩ ya thandi cicokie cierĩ niona ona kĩangũria kĩngĩ matukũ mahinda maya tũrĩ rĩ ciana nĩ irahũthĩra thimũ mũno mũno tablets igatinda cinamĩte yo ũcio nĩ ũndũ ũngĩmarehera thĩna ũcio wa kĩrĩa wa cervical spine pain kana thĩna wa haha nginya ũkũrũ-inĩ ona matakinyĩte mĩaka ĩrĩa ithuĩ tũragĩa mathĩna twĩnayo na kĩngĩ eko nĩ kwenda kuaciũria ingĩ tofauti Mamin Love akoretwo akĩimba maru-inĩ na akauga ena ruo rũingĩ mũno rũingĩ na agĩthiĩ thibitarĩ ndonekaga mũrimũ no aũrwo mbica-rĩ arerwo ena hemathurosis no spell Munga HEMOARTHROSIS gucia kwa ihinda rĩu no wambe coki icio ongera gĩkĩ gĩtao nĩ cihanaine he mũndũ arauga atĩ na umwo na njohero for about 4 days what is the cause please haya nyanjie na rĩrĩ gĩkĩ kĩa osteoporosis thĩinĩ wa patient arĩa mahũthagĩra tuge chemo drugs nĩ ũndũ wa cancer cases
it's true rira tweka kiria twitaga chemotherapy that is use of drugs nigetha ciurage iria twitaga the cancer cells one of the greatest side effect ni thiini wa mahindi ni kuhutha mahuthaga. Okay. The use of chemo drugs ni inhibitaga the absorption, inhibiting ni kugiririria absorption ya minerals iria ithondekaga mahindi thiini wa mahindi. Number 2, tugaga chemo is non-specific to the destruction of the cells. Ogo ni kuga atia chemo drug yaingira thiini wa mwiriri itagetaga iria tugaga faster multiplying cells. And one of the faster multiplying cells ni iria twitaga the cancer cells. But now igatwika non-specific. Anything that multiplies faster as a cell nayo ni twikaga destroyed. Mahindi ni makuraga na ihenya. Okay, that is the growth of the bones. Kogo in the process of destroying the chemo drug destroy the iria twitaga cells cia cancer oho destroy cells cia mahindi. Kogo nikyo magiaga thina wake osteoporosis. Kogo twina thina maita meri kana causes maita meri. One, the drug itself igathukia mahindi. Alright. Number 2, drugs which can inhibit absorption ya minerals ta calcium thiini wa mahindi. Kogo andu na mareko chemo na dawa icio ri nikyo mayatumagwo kwa nutritionist nigetha nutritionist akorwa akimonitor mahindi mao na akorwa akima advice diet iria njega nigetha ikorwe ki add strength thiini wa mahindi. Iyo ri ni uhoro wa chemo drugs guthukia mahindi maitu. Number 2, and maybe nyogere kidogo hau ha chemo drugs ri togo horo wa faster multiplying cells thiini wa mwiri wonaga ndwara ri ungerega in 2 weeks time thitimerete so konania ndwara ni igrowaga na ihenya nikyo wonaga rira mandu a chemo ndwara igathuka juire igathuka. Those are the cells thiini wa mwiri multiply very fast na growth nene. Aya tuthie gwe ungi nake uga horo wa ciana uhuthiri wa thimu. Jeff to ciana all of us turahuthira iria tureta smartphone tutindaga TikTok, all of us tugathie Facebook etc na post area tuhuthiraga ri tutindago tuinamite. So haha tugiaga na kindu twitaga hatched back haha hakainama so hakagucia mahindi ma ngingo so mundu ucio ni ekugia thina. So oguo turahuthira computers oguo turahuthira our smartphones ni tukagia thina wa ngingo. And actually ni ndirona ciana ikirehwo muno thiini wa clinic-ine ni tondu maragethia na muscle spasm cia ngingo ni gutinda thimu-ini. So ni tutige kunengera ciana citu thimu ni igathuka mugongo uyu wa ngingo-ini. So ndacokia kiuria giaku unginake umana swelling of the knees. Mamangu akona shida ya kufura miguu, akipigwa picha haonekani shida but alionekana na hii hemogenesis. Now him means blood. So nikuhuru arahurirwo bisha aronekane na maybe blood clots thiini wa maru. Nigwenda kwaria uhoro wa maru briefly tondu ndirona andu aingi magiuka na mathina ma maru. As long as maru ne maratura na nikiria tugaga pain it is symbolic maru mena thina. Maru tugaga ni maria twitaga the big joints thiini wa mwiri witu. Nicio cikoragwo maru nimo makoragwo makuite the biggest weight thiini wa mwiri waku. Tugaga 3/4 of your weight ikoragwo ikomeire maru maku. So weight ingikorwo inene maru ni mekugia thina. The commonest condition iria yonekaga thiini wa maru ni kindu twitaga osteoarthritis na kindu gitagwo knee effusion. Effusion ni ta mai magiaga ku thiini menginya mahira na ni maturithagia maru muno. Dalili cia kuonania maru mena thina: 1 ni pain, 2 ndangihota go squat, 3 tukagĩa na kindu gitagwo inflammation kana swelling of the knees. Number 4 kana the third one ageria gukira gutamburukia kana hutia iru riake ri akaigwa ni ihio, osteoarthritis. There are other types of arthritis that tugaga rheumatoid arthritis, gout arthritis. Icio ciothe ni iguturithia maru na nikio tugaga hurwo bisha. Now thutha wa iru ni hakoragwo na kindu twitaga ga space gakoragwo na thutha calf muscle-ini. So hau ni hagea na ingi cimbaga citagwo bursitis. Hau gakoragwo thutha. So no magie kindu twitaga bursitis, inflammation, kugia cyst kou thiini. Mau mothe ni mathina makoragwo thiini wa maru. So wega mundu akahurwo bica na agathondekwo ria kwagirire. The last question
orio horo wa riri waistline guturwo njohero amita guturwo njohero now waistline bisha yakwa ndarona no ni ekunyita Jeff nona na haha eno niyo twitaga our spine yokite gathirira kamutingo ekaria ujirire tukika introduction na tukanyita marindi maria tugaga mahonge twinyitaga waistline ira tugaga 6 waistline gukorwo egitura ri niria tugaga the lumbar sacral region mugongo ucio there are so many things otoria ndanoka guthomithia but maybe it's a new listener utari waigua ria thomithanagia mugongo uyu wakitwo toria wa ngingo-ini so uriona mahindi wina iria twitaga nerves na the major nerve niria twitaga the sciatic nerve iria thiete thiini wa maguru maitu na ni kuri iria twitaga disc so bishege horo niwe turutagira mathina mothe maria mangikorwo thiini wa mugongo na one is like a bulging disc, a herniating disc nitukoragwo na arthritis of the lower spine tukoragwo na serious muscle spasms kwa jahari andu yang tainywe mau mothe ni meguturithia mugongo the other king ngenda kuongera hari mugongo Jeffrey andu aingi maturagwo ni mugongo utuko turathikiririo ni andu maraingira oriri arageria gukoma mugongo uratura gutura why mugongo turaga niki the moment wathie gukomari mwiri waku uthiaga into a balance waragana urugamite ri the body fluids iria twitaga extracellular fluid ri ni icokaga nathi but wakomari extracellular fluid kana mai maria me thiini wa nyama-ini ri ni magiaga na tendency kuingira riu kuria gwi spaces and our spine ne koragwo na spaces the duraciona gukuguo these are all the spaces so mai maria megukorwo me nyama-ini ino iria tureta back muscles ri o mundu wothe ni ari muscles however thin or big you are muscles icio ni ire mai mau ni magiaga na tendency ya kuingira guku in the spaces na wa disc tugire ni sponge nayo ni ingiraga mai yaingira ni kuimba riu yaimbaga spine ikaimba mundu ucio agaturwo makiria nikio wonaga kiroko-ini mundu okirari akaremwo ni kumorire no atembea makinya meri matatu ri mai maria ma drain ri mugongo ri ugatiga guturwo so that is the reason andu aingi maturagwo thata ici metoro aya hari mundu roria ati menopause ni kinya miaka igana kuri atumia na ninge hena kiuria kingi ndiroria atiriri gukua mirigo na kiongo no gutume mundu aturwo ni mugongo arauga ati akuite mirigo ni akoretwo gukua mirigo na kiongo ninge he mundu ngiroga atiriri riria ndaringirwo kiongo ndekirwo MRI ya spine na yonanirie C4 na C6 ciari affected kiuria giakwa ni atiriri no cihone tondu maguru matikoragwo na hinya ona hanini kiuria kingi kia mwisho guthira kwa mattress ri no gutume mundu agie na thina ucio wa waguturwo ni ngingo ucio no waguturwo ni ngingo arauga ati ahurite nguo na mai kwa ihinda iraya I don't know what that means okay nyaje na kiu kia mwisho ya guturwo ni mugongo kuhuthira mai mahehu tugaga heho ni cungagiriria guturwo kwa mahindi muno angikorwo mahindi maku ni mahuthire mahindi tugaga mahutha ni magiaga marima na marima mau nimo magucagia heho koguo tuonaga andu aria me mathina maria tugire ta ma osteoporosis kuhutha kwa mahindi magia marima ni magucagia heho koguo agakorwo na more severe pain hindi iria kwagia heho haya he mundu woria atiriri uhoro wa gukua indo na kiongo kana ni gugutuma uturwo ni mugongo tugika research thiini wa mahindi kana mwena-ini wa orthopedic ni turoraga the prevalence of mathina kana ni kumaranyita andu muno mwena wa western that is kwa Baluya Githii Jaruo othe makuaga atumia kwao makuaga indo na kiongo koguo nio me mathina muno mathina wa ngingo-ini ithu guku watu wa mlima na central ri tukuaga na mugongo uyu tugaga wa lumbar sacral koguo na ithu tukoragwo na mathina muno ma mugongo uyu wa gukua indo na wa njikariro so kiuria kiu ndacokia ndauga atiriri gukua indo na kiongo ri depending na weight iria ukuite ri ni ukagia thina wa ngingo-ini ni ukagia thina wa ciande na thina ucio no wikuruke nginya moko-ini na we urakua na mugongo uyu wa haha tugiaga thina uyu ucio ni ndamucokeria
kiu kingi kiuma kia mundu wa guthirwo kiongo akigĩa na kindu twitaga head injury akirwo C4 C6 nĩ iria tũkwaragia ũhoro wa vertebrae icio ciena thĩna ũrĩa tũtaramenya. Now being an accident tũtiramenya kana nĩ kunĩka ciaunĩkire kana nĩ disk cia hihinyirwo ikibulge kana ikihaniate igĩkinyĩra kĩrĩa twitaga our nerve no nĩ arauga nĩ aragĩa na kindu kiretwo weakness ya magũrũ. Alright? So that could have affected mũgongo wa kĩanda. Tondũ rĩu nĩ kwe origin ya nerves cia magũrũ ciumĩte. Koguo injury yarĩ nayo ĩkorwo nayo nĩ affectire mũgongo ũrĩa wa kĩanda akĩgĩa na lower limb weakness kana kwaga hinya thĩinĩ wa mũgongo. Gordon ũreke nyongere something harĩ kĩũria kĩu. Mũgongo ũyũ tũraria mũthikĩrĩria ũyũ witũ aria ũhoro waguo rĩ nĩ ngwenda kũ-mention kĩndũ gĩtagwo the sciatic nerve. Sciatic nerve is one of our longest, nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩyo ĩngĩoneka na ũngĩhingũra tũgĩthĩnja wathĩnja mũndũ wahingũra nĩ ũmĩonaga na maitho. Nerve ici ingĩ cikoragwo ciĩ tũnini. Nerve ĩyo ĩngĩkomerwo thĩinĩ wa mũgongo waku rĩ that is ĩrĩa tugaga L3, L4, L5 kana ĩkomerwo haha njikarĩro tũthecaga cindano rĩ nĩ kũreherwo magũrũ kũrĩa kĩanda nĩ kũgandia magũrũ na nĩ ekũgĩa na kũhĩa kwa magũrũ. Maũndũ mau matatũ nĩ wanyita nĩ tũrauga ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria witũ anyite atĩ rĩrĩa twagĩa na thĩna wa the sciatic nerve condition iyo tũmĩtaga sciatica. So andũ arĩa mena mbica tondũ andũ maneagwo mbica na matithomaga rĩ mũndũ angĩthoma mbica yake rĩ akorwo erĩtwo disc compression L4 L5 L5S1 causing canal stenosis maũndũ mau mothe rĩ ma-affectaga iria twĩtaga the sciatic nerve. Nĩ harĩ nerve roots ingĩ nini koguo icio ciahutio rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ araganda magũrũ nĩ arahĩa magũrũ nĩ aragĩa ibũng'a magũrũ nĩ maraheha plus maũndũ mangĩ all that coming from mathĩna ma the sciatic nerve. Now thĩinĩ wa rũmeri nĩ tũkuaga wallets. Wallets twaikarĩra rĩ ĩngĩkorwo nditũ ĩmariziti na kĩrĩ twamĩikarĩra rĩ nĩ compressaga our sciatic nerve on the gluteus haha ũguo tondũ haha nĩho ĩkĩigagwo mũhuko wa rũmĩ ndũgĩkoragwo haha. So the more you sit on it noguo gũcompress nyama ya thirikari ĩrĩa twĩtaga the gluteus nyama cia ndina ĩgathiĩ ĩgakomera nerve itũ at this region koguo rĩu ningĩ akanjia kũganda kũu gwĩ guothe. And it's also common kũrĩa tuga long truck drivers arĩa mathiaga long distance atinda ikarĩte rĩu magũrũ kũrĩa kĩanda marahĩa ĩkĩra iratũ akoma no kũhĩa marahĩa. So ndĩna cases nyingĩ mũno ciũkĩte kũhĩa kwa magũrũ. Those are the causes. Hena ciũria ingĩ cigana ona ndagĩtarĩ no mbere nene tũkwamba gũikĩria hanini tũgĩcokereria nĩ ngũkwĩra ciũria icio ta 4-5 na Gordon hadi mundu rajiulia ati mtu anapata 1000 yake moja aje akicheza juu nimecheza na sijapata na uginya andu makinya igana rimwe niguo mbeca cirarekerio to mundu ati wariki guthaka waikirio ya marikia na no njete kumenya kana guthakite ithaa ria mbere ria kuma thaa nginya thaa 5 kana ari ithaa-ini riri ria thaa 5 nginya thaa 6 to no nginya haria ithaa rigithi guthira thaa 6 ri niguo andu acio othe mekuyo number 1 to 100 matugo na ngiri ĩmwe. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wakorwo wĩ wa no one rĩ ndũrĩ kĩndũ kuona ndũgũkorwo ndũrĩ ithabu wĩ gatagatĩ-inĩ ka namba 1 namba 50 namba 70 75 89 99 oginya igana rĩmwe we nĩ ũkuona ciringi ngiri ĩmwe thĩinĩ wa wallet yaku na ti M-Pesa wallet-inĩ yaku ya cheza nĩguo hũre star 770 hash we option 5 ya withdraw nĩguo withdraw mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa yaku na nĩgetha withdraw no nginya ũkorwo ũhotanĩte kĩndũ kana ũgĩtugĩtwo na ona nĩgetha ũtugwo no nginya ũkorwo thakĩte na ũrahinya star 770 hash ũgathiĩ harĩa ũgakora option ya mbere nĩ cheza vieta option ya kerĩ nĩ cheza sport option ya gatatũ nĩ cheza box wakinya harĩa ha cheza box nĩ option 3 wa mĩhihinya option 3 ĩgũtwara handũ gũkora box 1 box 2 box 3 na box 4 no woe box yo ire othe ukuigua niyo irakuonia wina munyaka ugia box 1 ugwetio pin yaku ya M-Pesa wikire pin utinio ciringi 99 agikorwo wina mbeca wallet-ini yaku ya
cheza ndugwitio pini ugu ni kuria andu mahotanite na matiramenya uhoro wa kuruta mbeca icio na ringi arona athi guthaka ahinya box ria arenda ndaretio pini no ni aracokerie kero hihi ni wahotana kana wa tigia haigana na kuhotana na makarigwo atiriri ndahotana mbeca ciathie ku na dinagitio mpesa na dinetio mpesa pini wenda kumenya mbeca ciaku kureire kuhinya *770 hash uthi kurani ukuona hari iguru wa option 5 hiyo ya gwikira bia wallet ni yaku ya cheza hau iguru ni ronio balance yaku na mbeca cigana ona haya hau kienda option 5 na ina withdraw no shirute bero shirutete no abokonio ni cigana so ndukae kurigwo mbeca ciaku irathiko cie thiini wa cheza itire thiini wa mpesa na ningi ni ndu wa mundu ure wendete guthaka kanyamu karia getagwo gatege riu ndugatinde ukimaka ati kwina ndire na data ndire na bundles ndire na smartphone riu ndugatinde ukimaka maundu mau mothe tukureheire AI kuni kuturorete na ni kuothi yothe rorete iragucagurira wahura haria *770 hash kumbukiria gatege wega o nginyagia haria hegukinya mbeca iria we waigirira irahurwo maita meri o nginyagia maita 1000 uguo ni kuga ati gatege kau kangiumbuka muno makiria gegukinya maita 1000 no ningi kangigwira ha gatagati-ini ka 200 500 800 mbeca iria cio wigirire eko ni ciringi 100 ukuhurirwo maita na maita 800 eko ukuhurirwo uguko wigire ciringi 200 otaguo na ningi nundu aremendete mubira ri hena kindu kingi tukureheire gitagwo cheza sport wahura hau *770 hash we option 2 ya cheza sport urakura option 4 option ya mbere ni quick bet ino ya ira gucagurira mibira iratha kurugura mathaa 24 uguo ni kuga ati mathaa mibira ire guthako kuma riu o nginyagia mathaa 24 hau no ya ira gucagurira mibira yothe we ukagira ciringi 100 guthie na iguru ugeterera mbeca thiini wa wallet yaku ti mpesa wallet yaku ya cheza na ningi ungithio thake single bet ithari wathaka ithari ona kana hindi yo mubira uri rathie na mbere ithari wathaka ucio ni guracagurirwo igagucagurira hihi gakwira ati AI ni gukona yellow card ta 5 hihi ni gukona red card imwe hihi guko timu ino emweri ikuhura kona 5 hihi re ukona goal kibindi ni kia mbere ona kana gia keri maundu ma mothe ndugatiri ugicambua wethi hari ha single bet wigire ciringi 100 guthie na iguru mbeca cigueterere thiini wa wallet ya cheza na ningi hari ha multibet we uracagura kiria ukwenda kuhotana na mbeca iria ukwenda kuigirira ndukurio ni mundu kiria kuigwo kihotithio guthaka we thaka we kiria kuhotithio guthaka na kiria we mwene ungiriria kuhotana na ningi hari ha mwishori ciringi milioni 100 cieho thiini wa cheza jackpot hari ha cheza we no gutwitua ria kuhotana ciringi 100 ciringi milioni 100 ona kana ongeremwo ni ciringi milioni 100 tono ikire meri nduhotane mibira 13 guthie na iguru wamukire bonuses cia mamilioni ma mbeca hari ha *770 hash na mundu na ndukae gukomba mbeca uthake cheza mundu ona Ngai oririe Musa niki winakio uri na rio thaka na rio tigana ucio uri no hoti wa guthaka maita 10 maita 20 we huthira riu wina rio igana urego ciringi 99 uthake na kiu winakio tia guthi gukomba ati nigetha uthake eterera hari ukuonera mbia wike maundu mari gwikaga ucokere wingire gwa cheza ni tondu ndukae ku risk ndukae gutiga ciana ciaku itari na mutu ucoke uke haha uge he ndathaka na igana ria kwa ciareo ciararira tondu hena box oko ni box hena box inya ungioya mbere wage kuria ri tikuri uthie bahati baya uingire wae kuria ri indu arariria ndu njiraga ndu weba wike shopping yaku urikie wike urihira ciana thukuru ndukae kuhuthira mbeca cia thibitari cia thukuru kana cia irio guthaka cheza kana guthaka mithako o yothe yageria munyaka na kuuri ni kugwitagwo guthaka na uigiririki na ningi ri we utakinyitie miaka 18 ri wakinyia ri watwika tuko kadiri uke tuthake cheza na ningi ri cheza ri ti muthako wa thiri acha ni hitukitio ni BCLB no gahitukio ni ruhonge rwa guku bururi-ini rwa BCLB rugura ugigugu hau rugura license number BK 0000856 na BCLB iminite Betting and Licensing Board ugo ni kuga atiri muthako ucio no mwetikirie guku bururi-ini ni ruhonge rwa betting yes na mundu wothe ukire na gathina kegie cheza ukahura 0800
000770 nigetha ucokerio ciuria iria ciothe ungikorwo wina cio andu a cheza me standby metereire guguteithiriria nigetha ukorwo no huthu ukimatha tondu guku no kumatha ino no investment ungiigana ria kuigirira handu uratanyanire gucoka na kindu uguo nikio me hau nigetha macokerie cio ndugakorwo na moritu ndagitari nduracokerie mundu ukuritio horo wa menopause yambagia miaka igana kuri atumia ndona auria kiuria kiu oro ringi na hena kingirenda gukuhe ciuria ta inya nigetha ucokanirie hamwe ndagitari ndiroria niki gitumaga nyitwo ni ikiha please na muno cia ciero ndinamenya kana mundu na kana mutumia halo ni kweli mtu akikaa sana bila ku have sex anaweza kuwa umwa na mgongo haya kiu ni kingi ari ugiroria ndagitari moya wonagwo ha ugithondeka na sha ni huthikaga icio ndakiri ukumucokeria ari ugiroria hello doc and Jeff I'm Jerry 22 years niko diabetic na vomit sana na kuendesha shida ni gani na ningiri hena kia mwisho ndagitari ingigarura ngingo yakwa ri ni rutaga thauti ngaigua tenyitanite haha gatagati-ini ga kiongo haria njuire yambiriirie no ndireigua ruo uyu wa surgery ni ukuritie giki kia nilifanyiwa surgery ya shoulder cokanire reke tukuri ciothe nigetha uci handle ciothe uyu rauga atiri nilifanyiwa surgery ya shoulder ya kurudisha tendons nilianguka zikakatika since January this year na bado sijapona mkono wangu hauinuki juu yani haisimami juu tukuna darahota kuya guko kuwaka ni odwa tendons icio cia twikire cia no mundu umwe ucio wa shoulder akaigua ruo na guoko gutiroeka iguru ni ucio message ni ya mundu umwe okay joni guci ni ciuria nyingi haya twaje na giki kia menopause nigetha turikania kia jagiari hatikoragwo na specific age area tungiuga ni ko approximateaga na ni to divideaga menopause into 3 there is what we call pre-menopause ni hari ria ya kinya itagwo menopausal age na ni hari ria itagwo post-menopausal age ugo ni yumagwo ni rikagio yes haha pre means ni hindi uraigira hormones ni cianjia guthira ni gucungacungiriria that is from the age of 40 45 45 50 ginya kidos 55 ukoragwo in menopausal age but within wayo na ni kiri dariri ni ndioka kumera no tugaga atiriri haria wanjiriirie your menses o urio kwanjia menses ciaku tene medically tumitaga menac noguo ukaigira menopause tene. So if you start your menses by the age of 10, 12, 13 by 40 45 ni ugakorwo wingirite into menopause. Mundu wa muiritu wajia na ku miaka-ini ya 15 18 noguo akadile kuingira into menopause. Menopause periods ni kura ciuraga na ciuraga niki the hormone called estrogen ni ethondekaga mutumia ni etumaga signals cia uhoro wa fertility ya thirari o fertility ni wathira and fertility means there is production of an ovum mutumia ono a conceive naga guki conceive thakame kauma as menses. So agikorwo ndira produce itumbere there will be no production of blood after. Hau ni twanyita so riu ni menopause. No riu kura kwa periods ni different na aeretagwa amenorrhea that is different. Tondu amenorrhea ni ya mundu productive ni mundu ungihe age ya ino ya guciara no period ni ciora. Yes, amenorrhea. So oyo genake akuritio horo wa muscle pull kiuria kiega muno ciero because muscle pull is also a medical condition and no dariri ya kuonania wina thina. Muscle pull niki na gikuyu tugaga ni ifunga ni hare wagia nyama ya kuoremwe kanyitana ikaremwo ni kurekania so yanyitana na ni aremwo ni kurekania tukagia na kindu twitaga very severe pain na ciukaga muno tuku ugukometio kunjite maguru ugithie gukunjura ore mweri
gigakunjuka maso ikanyitana ukaigwa ruo ruingi muno. Causes cia muscle pull ni ciarorio niki nigetha ndimwire ciokaga niki nigetha tugikwira treatment ukorwo niki. Now muscle pull ni irehagwo ni mathina maingi. One, no ikorwo a deficiency ya minerals. Muscles, ni kuri muscles, thini wa muscles ni kuri minerals iria itumaga muscles ici ikorwo flexible. Ni iracuha, ni irakunjuka etc. Na those minerals ni ta kindu gitagwo B12. Ni hakoragwo na iria twitaga B12 is a vitamin, matikagenda uga minerals. So B12 as a vitamin, ni hari minerals like calcium, magnesium. So icio ciothe ni agirirwo ni guthimirwo nigetha oneke kanena thina wacio kana itiganite thina wa mwiri. That is on deficiency mwena wa nutrition. Number 2 ni kindu twitaga dehydration, kwaga mai thini wa nyama ciaku. Mai ni mabata thini wa muscles kana thini wa nyama, na riria nyama ciagia na kindu twitaga dehydration, kwaga mai thini wa mwiriri, ni tugiaga na muscle pull. Koguo ni tuonaga mundu aragia muscle pull tondanyuaga mai, but the moment yajia kunyua mai thina uria ugathii unyihite kana ugathira. Another cause ya muscle pull kana ici tureta ifunga ni kindu twitaga electrolyte imbalance. Electrolytes ni cube thini wa mwiri. Cube ni minerals kana ni electrolytes cube ketwite cube. The sodium, the chloride icio ciothe. Cube ugicio giaga gukorwo wi balance thini wa muscles ici turi na controlagwo ni higori ni ukugia na muscle pull. Koguo gikorwo wi na thina wa higo inwe gukorwo muscle pull igukorwo idari higo ciena thina tondu cube nduratwika balance thini wa mwiri itu. Na another cause ya muscle pull ni overuse ya muscle. Overuse no yuki atia. Taru Jeff ungikomera guoko gwaku kana kuguru gwaku muno for like 4 hours. Riria urithie gutamburukia ri you've overused it tondu mikomeire yagia na pressure, hagia na kindu twitaga muscle fatigue, ni ukugia na muscle pull. So nikyo twiraga andu ni twike mazoezi. So lack of exercises nayo ni haga ifunga tondu muscles wake meigo uri itakaa hivi tu rero rithi go stretch ri ika over stretch ikaremwo ni gucokana. Koguo gwika exercise ni kindu kia fata plus many other things. Ucio ngina kioria mwea nyonekaga ri mwea nyonekaga rucio Friday. Every Friday goragwo ndi mwea. He ungina kiuga I'm diabetic, I'm vomiting and diarrheaing. Gutwika diabetic means ena shukari, ena mathina maria tugaga ma shukari. I hope ena dawa iria aratumira, but being diabetic na vomiting na diarrhea ri vomiting and diarrhea tukuoya ari thina wa GE, gastroenteritis mathina mada. So ni ekwenda thiathimiro tokore na bacterial infection teria tugaga E. coli no akore na H. pylori plus other bacteria. So ni athiathimirwo. But again rira shukari waku ungithie thiri no igua kizunguzungu na no vomit to the extent you got the into coma. Again ona shukari we iguru no wiguo, so no wega thiarorerwo no muno igirite vomiting and diarrhea as a bacterial infection thini wa nda yake. Ucio nake ena neck stiffness na cracking sounds. Ngingo yake atanire ikaruta thauti haistahili na igakorwo stiff, meaning kunjukoria ngingo yagirire. Thina wa ngingo no uria twaririe haria mbere. So ngingo no ikorwo ni muscles ciena thina iria tugire muscle spasms na tugire muscles cia ngingo cikurukite nginya guku makano-ine. No akorwo ena thina ta wa arthritis ya the neck spine, no akorwo ena thina wa cracking sounds ikonania gwe kundu tuhindi turahutania. So wega ni athione ndagitari na ahurwo mbica na no kiatuone. Unginake na thina wa shoulder akigena kindu gitagwo tendon tear na igicokio no thaici mkono yake ni stiff darahota kuoya. The function cia tendon ni kunyitithia nyama to the bone. So agikone ya ripeirwo ri by now ni agirwo ni gukorwo atari na ruo na guoko kuu gutigakorwo gwe stiff. Ndimurie kiuria no agwa kuma eco surgery ri ni acokire akigwa agwa ri kuma January niguo ruga
ndarĩ ahona no ikorwo ningĩ nĩ ciagĩire na injury no ikorwo nĩ ciagĩire na ĩrĩa twĩtaga secondary injury. Number 2 nĩ athire kuona ndagĩtarĩ tondũ ningĩ no akorwo operation ĩyo yekirwo rĩ maybe the plate nĩ atuĩkire displaced. Number 2 nĩ onaga mũrwaru ndagĩtarĩ arĩa twĩtaga physiotherapy tondũ acio nĩo matuĩkithagia mazoezi post operative twarĩkia gwĩkwo operations, be it hip replacement, knee replacement, whatever that has been done, acio nĩo matuteithagia mazoezi. Na mazoezi matumaga nigetha tukorwo twi flexible thĩinĩ wa nyama citũ. He kĩũria itacoketie gũcio no ahutia cio mwena wakwa wĩna kĩũria Jeff whereby mũirĩtu arauga mami wao rĩ nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo hip fracture agĩkwo total hip replacement atanahona rĩ ningĩ akiunĩka ihĩndĩ rĩa thigh bone femur bone ya o kũgũrũ kũu ekĩtwo replacement na ti kũgwagũire. Harĩa nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kũhũtha kwa mahĩndĩ brittle bones harĩa twaririe ũhoro wa minerals nĩ ciagire thĩinĩ wa mahĩndĩ. Andũ arĩa me condition ĩno twĩtaga ya osteoporosis, loss of minerals, brittle bones iraunĩka ũguo rĩ small force nĩ yunaga mahĩndĩ mau na mahĩndĩ marĩa matuĩkaga most affected nĩ marĩa tugaga ma hip joint maya ũguo ma pelvic na nĩmo maya na marĩa tugaga the thigh bones the femur. Gĩtũmi nĩkĩ nĩmo makoragwo makuĩte weight yothe ya mwĩrĩ koguo ka pressure kanini rĩ nĩ ka exactaga pressure thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa makaunĩka tukagĩa na iria twĩtaga small fractures, pathological fractures, icio ciothe nĩ igũturithia magũrũ. So mũirĩtu ũcio ingĩmĩra mamu wao nĩ acoke thibitarĩ tokorwo ihĩndĩ rĩu rĩtirĩ rĩanyitana wega nyama iria icaraundĩte hau noko nĩ ciagĩire na wũimbo arorwo ekithio physiotherapy mau mothe nĩ megũteithia ihĩndĩ rĩrĩa rĩhonange rĩthire ruo. Na Jeff njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ twekwo operation ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ as a patient ndukarely na pain killers. Exercise is part of pain management. Kwa physiotherapy nĩo matuĩkithagia pain management so to kunyua dawa. So ũngĩheo appointments cia physiotherapy ũthiĩ kuona ndagĩtarĩ waku wa mazoezi agokaga mũciĩ nĩ ũrikavaga haraka. Kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe makuhĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio na ararĩa irio nyingĩ gũkĩra no gakuhĩha ndarakũra tĩtirĩ na hinya na nĩ ararĩa o kawaida gũkuhĩha kĩũraihu short stature. Yes, mũndũ ũcio ndarakũra yani mahĩndĩ matirakũra nĩkĩ kĩgiragia mahĩndĩ makũre na mwana aciarirwo arĩ mwana wa kawaida aciarirwo mwana wa kawaida abotige nĩ kũrĩ andũ metagwo short stature. Yes, akona short stature mũndũ ũcio agĩciarwo rĩ ndaciaragwo atĩ kanini gũkĩra twana tũrĩa tũngĩ aingĩ maciaragwo marĩ mwana wa kawaida okorwo arĩ wa kilo 3 kana kilo 4 kana kilo 2.5 no mũkũrĩre-inĩ wake na no ararĩa na aronga biũ ta ciana iria ingĩ no mũkũrĩre-inĩ wake mahĩndĩ make makaga gũkũra no mwana ũrĩa ũngĩ maciaranĩrwo nake rĩ nĩ araiha nĩ ambikũraiha tũmĩtarigwo nĩ twambie kũraihũka moko no gaka rĩ no gũtunguhaga aratunguha na gatiraraiha. Nĩ thĩna wa mahĩndĩ kana wa maso? Good, nĩ thĩna wa mahĩndĩ. Ũkoragwo wĩ mũraihu the height that you have nĩ ũndũ wa mahĩndĩ maku nĩ magĩire na length ũraihu. Okay, thĩinĩ wa mahĩndĩ wa ihĩndĩ rĩ tugayanagia ihĩndĩ into 3. Ihĩndĩ nĩ rĩkũraga. Yes, rĩraihaga na gũkũra kũrĩa tũraria ũhoro warĩo rĩ nĩ kũraiha rĩraihaga rĩkaraiha in length or height no tungu ũnoru kana ũrĩa tugaga the jig. Okay, na ihĩndĩ rĩkũragĩra thĩinĩ wa section ĩtagwo the epiphysis edges cia ihĩndĩ nĩkuo tũkoragwo na iria twĩtaga growth bone cells. Rĩu nĩ kũrĩ arĩa matarĩ koguo ihĩndĩ rĩu rĩtiraihaga so akagĩa na abnormality ya height which could be genetical. Maybe arutire kũrĩ the mother, the father or in the family there is somebody wĩna thĩna ũcio. Yes, ũgĩtuĩria wĩta ndagĩtarĩ rĩ ũgĩko thĩna kana kĩhumo gĩa thĩna ũcio kĩarĩ hihi mũndũ wa kĩrwarire akĩambi kũruta
jeans cia githemba kiu kana mumbire no mu tondu mundu aga gukura niki maundu ma umbi wa Ngai ndungimenya arafu ri kuri andu ndaigua ati mundu ni arekwo operation ya karaiharaihiu yes ni mahindi ni hindire guthinjwo ni hindire tagwo kindu gitagwo grafting kogo gwi part rithia rikongererwo itagwo bone grafting iyo kuongererwo ikumako ikuma hari another part of the bone nigethe gathie gastiko hariria nigethe thie ikure. Grafting tuoyaga to just a part of your body okoro ni ta ihindi tukaruta ihindi riaku rina similar cells na haria turathie ku graft kogo rigathia riu gukura. Okay. Yes. Ora andu magrafta mite na matunda. Ora andu magrafta mite kana tu grafta skin tissue. Skin tissue ni very common but even in mahede bado ni tuikaga bone grafting. Hena message igire dona haha itikonaini na uhoro wa mahede no reke ngorie kuriroria kliniki yako iko wapi hari ungiroria tiriri uliza daktari nikifika menopause mtu akifika menopause anakuanga na hamu na sex no quality uhoro wa menopause icio ni kida quality hutaniti na uhoro wa mahede ati daktari mtu anaweza pata mimba time gani after periods na kio ni gitawrauga no quality uhoro wa ikihana ni mucokeirie uniakena hari na kio ngiroria rudia namba ya cheza hotline pole acio bocoki ciaku na nigumacoka he namba yaku namba yao ya kile ya cheza hena kiuria ngutumirwo inbox haha thina wada no tumu mundu turwo ni mugongo. Yes, guturo nida so tugeke abdominal pains kana irehe guturo kwa mugongo. Okay, nyajie na giki kia menopause kana mutumia ucio ni akoragwo ena kiria tugaga hamu ya sex. I believe ni agirwo ni gukorwo ena hamu ya sex. One agikorwo well lubricated ni agukorwo akienda. Now what is menopause? No hari utara ovulate, no hari utari na hormone ino, but your sex organs are all intact. Kogo ni agirwo ni gukorwo ena hamu iyo. Haya, uyu ngina kioria atiriri wakati wa kupata mimba after periods. Cycle ya mutumia tugaga is between 21 to 35 days. Depending nore wa 21 konore wa 28 kanore wa 35 days re. Tugaga ovulation yokagira between the 10th to the 14th day. Haha niho tugaga itumbiri twikaga ria go produce. Kogwo kugia ndari no ugienda between 10th to the 14th day. Na icio nicio twitaga unsafe days. Wow. Okay, but it depends with an individual. Kana o mutumia. Remember toga no ukorwo wina cycle ya 21 days, ugino akorwo na 28 days, ugino akorwo na 35 days. Koguo thiko cianyu cia ovulation ire ni tofauti. Na hare tutaimithagia thiko ici nyari ni undu wa kindu kimwe. Itumbe thiini wa mutumia ria umari reikaraga for about 72 hours. Good. Koguo nikio turatara thiko icio. Tukirie ndeke mo nigetha tucokererie uke uge uhoro. Okay. Thibitari wa St. Peter and Anne Roaka ni maramunyita ugeni muthenya wa urigitani utari na marihi wa ENT ni Jumamothi ino tariki 9 mweri utoro wa gatano mwaka uyu kwambiria thaa 4 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni ugathimwo na urigitwo mirimu ta kura thakame kugerera matona maniuru, kongorota, ngae, kuhingana maniuru, kuhingana mumero na thina wa matu. Ungire kumenya uhoro makiria hura thimu ino 0722 150 620. Shesheni hakuhe nawe. Aya, dagitari. Riu ugo horo tondu mathaa maitu ni ta mathira nigetha ena ithu tutigo tukiheana namba ino ya cheza tugitiga cohi nake atindike au hangi. Okay. Yes. So he munduroria kuria ngorago ni ngorago Nairobi kuyo neo headquarter yakwa kunyonekaga Monday, Tuesday and Thursday. Wednesday na Saturday gathie Thika na rucio Friday gathie Mwea. No damahe namba ciakwa cia thimu no majurie ciuria. Namba yakwa ya thimu ni 0721 902 613. Demeshokere 0721
902-613 and Kamuge. Good. Reke mbe njokeri mundu haha ukurĩtie ũhoro wa twatengeria namba ĩyo ya cheza no tutirenda twenda mateithĩke tondũ rĩrĩ hena ciũria imwe tũngĩra mũno kũmacokeria. Namba ya helpline ya cheza ni 0800 000 kana 000 770 na 770 ino ya mwisho nĩtere ũrathaka harĩa star 770 hash. So namba ni 0800 000 kana 03 na 770 mũgwanja igĩrĩ na kĩbũgũ. Ĩyo wahũra ndũrarĩha kĩndũ na nĩgũcokeria ciũria ciothe ciĩgiĩ cheza. Meanwhile nawe ũtathakĩte ũingĩre kũrĩa kwa star 770 hash ũingĩre nĩ ũgũkora harĩa option ya cheza aviator, cheza sports kana cheza box etha o ĩrĩa ĩgũkũ fit. Ũingĩre kũu mũteithani na AI mũthũkũme kĩrĩa ũrathũkũma and we call it a day. Mũndũ kũrĩa andũ arĩa matendete gũikara rĩ, andũ aingĩ mũno matindete maũndũ mau magũtinda magĩeterera. Wewe ũtarenda gũtinda ũgĩeterera rĩ, thiĩ harĩa ha star 770 hash uthake cheza box ukore box inya ushagure box igiriri ciena mbia igiriri itiri ugigeci namba no kore ina mbeca ri mbeca ni ciaku na ningi ugigondo guthaka cheza box ri hena instant cheza aviator haria gatege gukinya ri we mbeca uguciona tu thiini wa wallet yaku cheza withdraw uhure star 770 hash hari ciothe ugithaka game icio ciothe cheza aviator cheza sport ona kana cheza box ugiria bia ikwira congratulations no aria bia ugitumira message na ginya code ya M-Pesa na igacoka hau thiri ni kuona ginya balance yaku no ndungiona balance utathiite star 770 hash na ku dial star 770 hash tuli kindu raria ona waigira ku uririha waigirira na ndugubatara data ndugubatara airtime ndugubatara ki no code tu ura star 770 hash no gutumagara ri tumagara na iria ciumaho cohiri okana ingejeru koguo weri utanahota na ihinda riri nduigira hindi ya cohi ura star 770 hash wacheza aviator cheza sport ona kana cheza box cohi no ekira uhoro cio mukode Roshe naguo na ni uhoro mwega indo ni ciao na matume message in fact nigo juga atere ciragoro na uko igatuika demu ri kaba wonjorithie tu kidogo hena kanyamu kangiriri cohi na guku hindi gitwathite utauku twaingĩra na kũrĩa matura magatundu ri he kanyamu getagwo gathuri ngui kuna twaiguire handu thi ukanyua gathuri na ndio twakaiguire muno wari ngari ndirauma ta haria mitoguo guthie noguo na wahota guthie ri urathi gari bandi ona marauga ndirauma ona kabogerie munyaka na nyamuno wahota gwitonga ikira wikaga ni atiriri turamera ndukahuthire mbeca cia irio kana cia bithi kana cia thibitari kira watigi handu ha guthie kunywa gathuri ngui ri ingira gwa cheza uhurithanie mbeca wone cia kugurira kanyama winukirie family na ningi ri muthako uyu wa cheza riu titoria wa tene titenda tutuire tuingira kuria tugathie na mafuku kwa analyze mafuku manene tari gũthoma riu tukuhana seire na AI iragucagurira maundu mau mothe megie mibira megie cheza box we no kuigirira tu star 770 hash uigirire ucio ungi wothe ri tutigire AI good chokia AI artificial intelligence to ya kawaida modawejia ya mahiyo ya menyama ni ya artificial intelligence machine igathomithio ikahota gutereba uria kwagirire ni ngatho cia mwanya muthikiriri ni undu wa guikarania na ithuku mahindira twambirire tabarira ya kera nginya riu twatiriha riu tugutigira cohi wa ithafethi nigetha mutirithania hau hangi we utathakite thina mbere na guthaka ona cohi oka na mbia ciake ni tondu andu aria meguthaka igana rimwe kuma riu nginya hindi iria aciri handa thaa mugwanja ithaini riu na no magutugwo na ciringi ngiri oro mundu nigukwendithĩria utuko mwega ngai wa muoyo akwende na akumenyerere muno njitagwo Jeff Moga
wa Waithera. Mugie na weekend njega o nginyagia muthenya wa Jumatatu Ngai enda. Njitagwo Gordon wa Mwangi. Mugie na tuku mwega. Na titherũ Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega. Ndakwĩra. Nego gato que te